Riria ndamwirire kuri kiroko na nie ndiraigua tari kuo itu ihu nyamure mwiri ukira na tiga gukiithia ma ciana ciakwa ihanaine ta cia bunda ihanaine ta bunda ciana ciakwa ikoragwo ihanaine ta bunda tondu thiini wa thi ciana cia ithe omwe nicio ihananaga no ciana cia nyina omwe itihananaga no ithe ndaikire mwana nigetha tuhonokio uyu athie no undu ucio ni wa ukuire muno tondu ni ndamerire riu nyumba ngima igi-support mwana uyu athie no muthuri umwe tu warugamire nanie uria wari ithe wa muiritu guka wa ciana ici mami wao wakuite ucio nowe warugamire nanie uhoro ucio ni wahinyiriirie muno ngiuga akwa Wairimu ni arathie nani ndiguthie riu mundu athia agicokagia nuona mutumia ona uria winake nyumba angikoni ni akauma gwaku ri ta mwaka uroka ri ta miaka 3 ni riaumire utura na bodi no mundu athire tene Ndakugeithia murori wakwa coke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mwako wako ni tina mbokoro kigacira thiini wa maundu mana mothe ukoretwo ugika ni njitagwo Ngogo wa Karanja MC Mumbi wa mbaara ya Marigo ngakunyita ugeni na ngakwamukira thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi uranyamukira imwe kwa imwe kumagia muka wa Golden Palm gura ni muka wakoro kundu gwitagwo Keno na gwiraga agikorwo hena kundu ungicire kuka wa kuhuruka ni kundu gwitagwo Golden Palm ta ukutura korwo tukiwera video ino ni kiharo kwina irio cia kiriu no rehe cia tuike cia guthakira guku kwina gwa gukomana ni kundu kwega muno ungiuka uhuruke na arata aku na family yaku maundu maku matuike magukora makigacira nikio tukuheaga namba cio cia thimu ukamahurira nigetha magakora mukianiria hamwe nao tukuragira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira maundu mamwe andu makorwo makigera maritu thiini wa uturo na rimwe kwina andu angi moka channel ni tondu mekwenda kwiriturura na ningi tugoka ni tondu kwina andu angi mendaga gukena tondu niguo tugaga ni wega gukena tutijanjagia andu tuthikagiria andu tukamathikiria na tukamaheri gutu na tugakena muno ni tondu wa kuheo mweke ucio ni tuthie na mboko twikuonia mekera ikuo ya guthi na mbokoro kionjoria no mwe ya mekera tuko tugikumenyithia ni teno ya Promito niguo tuikaraga tugikwiraga Promito mena solution yaku ino ni nyumba ya Beatrice twari hahe kiambiriria no irathie na mbere niguo Promito mareka makarakuta nyumba ya gukombora ugathi gwaku urihage o kahora Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanita hamwe na ithuĩ tukenaga muno hingo ciothe itikira guthie na mbere ukorwo gitunyitira we are looking for more subscribers ungitikira gutwethera subscribers ya 5 soon and very soon tuko twi 200 hau uri wethe arataku thakaida gatari kunene tuthi na mbere uko tugikura let's support this family tote gukinyukia na njira nene muno no gakũrikĩria na ngũmenyithia atiriri twina Train Africa ni endia broti guthi guku bũrũri-inĩ arĩa marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matuka nyonyo mita 300 kuma barabara ya main highway broti cio cina maĩ cina thitima cina barabara ni kundu kwega we wethaga handu ungi invest ni tondu wa family yaku na arata aku ni wega guthi gwa Train Africa no mahure thimu kwetukira CEO wao wetagwo Mr Simon nikio twigire tugetha Mr Simon nigetha ukarani nake direct kwetukira 0713 64 22 21 waniri hamwe nake maundu maku matuike makora makigacira broti cio ndakura cina maĩ kwina barabara kwina thitima ni kundu kwega muno no renderio broti muigana wa ciringi 199 wariha cash wariha na meri 3 230 wariha na meri 6 250 itikira kumahurira thimu nigetha wigire na handu haku na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa uri uthite na mbere kwa support gakunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni maingi muno tukuhaririirie karibu sana thank you so much wa kunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ndina mugeni wa njerera oimite na guku Laikipia East ni Laikipia East ni West kunu kwa mucie East ni kwa mucie ni kuima kiroko ibara Nairobi tiga gutukua uguo in fact itikwenda uma kiroko ndauma na haha kama Kiss bypass we wanyu no kuria nyama kuu hana atia wi sawa na kunywa njohi jesuka ajohi no tugukinya ajohi no tugukinya tugeithie karibu sana thank you ni utuonaga muno ni uriraga tabarĩra citu muno ukaigua atia ukora tuhara atia oi wa mbere wi ngugi wa murio no icio thutha wa hema ni ukundariria oi ndimugeithie kana tugeithie wa mbere
mwiroreri ni ndakugeithia we wa channel eno ya Ngugi wa Karanja MC Anko wa Murio hamaritwa makwa njitagwo Mercy Mumbi ngaciarirwo itura ria Nyeri tugacoka tugathama ciaria kwa magatanahirwo tugathi kuria kundu gwitagwo Laikipia East andu hetagwo Gombet Ward itura ria Nyakinyua ni thia mahoya kundu gwitagwo Sibukia Shrine ora mweri ni thia ku ni hetuka handu hetagwo Gombet ukuhitukagira handu hetagwo wiyumiririe no na irutia marina mahiga meru makurutano hau niho tucukagira wiyumiririo thiete one riu ri ukiri muhonoku akuhonoka ndi muhonoku Ngugi Jesu ni mwathani nikio twi nawe tiga ni mwathani ndingikui nyona ndio muhonoku ni wega no hareta ngiitwo ndiho nduvia kana njohi nduvia ona ni hakwa ndingiitwo ndiho oti ya mwana amwana tukanywe githambio one riu ri gutukaga atumia nyi ni muonagia athuri rukungu icio ni inywe mwi kuu ciania mukame oiga ciadi atoka bei Ngugi ngihura muthuri eno Ngugi muthuri uria wa bata ni njui we nduwi tondu we wina mutumia iwe niwe ungiuga uguo mundu ahoyaga uhoro uria wina gwa muhe tondu utakanywireire ndoikaririta na mundu athomaga na ibuku riake so far ngoretwo ndi single mother for 13 years ni njui nduwi uguo njui ni hindi uranjira ni kunyona wanyona weciria ndi mutigire oriri kana nyumba kana ni agithire wira ndagiciria orayo hari oraire no ta hari ndaire ndaire ndikonotete ni ndaire ndikunjite no thuwa ikunjuragia niki ukuaga Jesu maundu maya ndimeriga Jesu haruruka gukuru gukunjitara rikinya ngunde one ngwire ke ngwire ungiaga kahato ga kioro ta kiria ndironire urakire handu na Ngai akurathime kioro gia gicagi kioro gia gicagi ni kihatagwo na kamugu ni undu wa riria gia githukio tondu ungithie kioro andu angi nao ndimenyaga uria mahanaga ungithie kioro wage kuigua ndu ni ubatie kwihugura tondu kuri undu we utana haruru kioro kirima no nginya kugambe ndu andu aria batari agicagi bamenya tuthia cioro cia irima gicagi cioro cia irima na no nginya uigue ndu koguo gutie kindu kia bata thiini wa kioro gia gicagi ta kahato tondu kahato kau kangiaga no ta singo mathagite muthuri masingo mathazi ni munyotagira kuya na muthuri oi Ngai mwathani Ngugi ehi noe muthuri uria wa bata noe Ngai riria ombire thino ni ombire muthuri noe thiini wa kiambiriria igiri muraini 18 yako ndirahetia yugite Ngai arorire Adamu akiona ti wega mundu uyu aikare wika no ambia kuhunjia akimumbira muteithia hau niho turi muthuri ni wa keri kuma he Ngai ni hakwa ndi mumbi utie kindu kia bata muturire-ini wakwa ta muthuri ona muthi umwiroreri ingimuona na ndina ciana inya na gutire ndina ihe ithatu na kairitu kamwe na ihe ni nywe rwenji koguo nduguka tuthithie no nyende kwendwo eno thuire kwendwo andu aitu gutire mundu thuire kwendwo gutire Ngugi gutire mundu ngeraga mundu ngoka na kamutu nake agoka na at least agiuke na onoka na terere no akiremwo ni mahu na gutire mutumia ungithura kurara nyititwo kawa githaka reke ngwire ni kuri thiini wa thino ni kuri mwithwo utathwagwo ni andu othe sokera ringi thiini wa thino kwi mwithwa utathwagwo ni andu othe tiga hau kwiragwo ati haria mundu atarekinyera oyaga muiko o maitu wa ruguru hau ti muiko hau ndungioya muiko ndungithwo ri andu ningenaga muno tondu nona mutumia o uria arathia kurite tukanahenio ni mundu
tiga mutumia wakuire muoyo ri mutumia ni abataraga mundu murume pio ukumuthwa tondu urona tugithie tugikuraga ri mundu athia agicokaga na thutha mwiri ugakorwo ukibatara kuri uria nwamenya tari uriria ndari kairitu ndiamenya niki githia na mbere no riu umenye ndina thiri riu wina ugi ndina haha ria toro ngwaci ni amenya ni kwenjera ni na rungu wa mirio kwi murio ni kuri indo njega murio ungioya ukarie ruthangu ni rururu no ngingira nathi na mwandika gwaci gatungure ndikwenjera oguo ri ngire muithikiri ndugirirwo bayo horo one riu kwoguo ndukanahenio o uria turathie tugikuraga mwire guo mwenyewe ni uguthumburaga o muno reke rimwe tukaragia ma ni wega kwaria mahatari tukeandika taihu tondu tari ngugithii uyu uri oraire no ko kuri undu urekire irama ni ndigikuhenia uguo urekire ri within mieri 3 ri mieri 4 ri ni tukuona hari undu tumenye kuri undu wekire ka kwari kioro-ini ka kwari mirio-ini ka kwari muthenya ka kwari utuku kuri undu weki riu nao atimia ri na ni mendete kwihitha no uhoro uria wi wama utiri mundu uthuire kwendwo na gutiri ngugi maica maritu ta macingo oguo ndakwira ngoretwo ndi singo matha for 13 years na ni ngereire ruo haya getwambiriria atiriri watura marito maku mothe meta witaga atia Mercy Mumbi Mumbi kehuthire Mumbi ona ritwa riu Mwangi ni baba kana ni muthuri Mwangi ni baba okay riu ri Mumbi ri uguciarirwo ku na ndagika imwe waciarirwo itura ririku waigane nyiri ndaciarirwo mukurwe-ini Gakindu Karega one ni uguthoma ta ciana iria ingi uthie thukuru ngihingura cukuru yetagwo Gaikundo tugicoka tugithama twathama ngitwarwo cukuru yetagwo wiyumiriria ngithoma tamu imwe tugithama ngiuka ngithomera cukuru yetagwo Gombet Primary kou nikuo ndarikiirie nginya kirathi gia 8 ni uguthi na mbere na githomo certificate yakwa ya muico na ya mbere niyo ni tondu yani igukinya muico ni tondu wa ringi ni mbeca ciagire cia guthie na mbere kana ndaiguire tari uguo mauga although mahinda macio maitu chumbe ni ndiyangite ngugi mahinda maitu airetu matiathomithagio tondu ni monagwo ta uguthomithio thomithie maraya ukiro ru nduguthi na mbere githomo giakinyeire hau riu ri wathie na mbere ri ugukinya riu we warikia class 8 uguthi ndarikia class 8 ndaikaririo mucio na kothi he handu ndathire gakothi na ndathie gakothi kau tondu kario ka mucie na ugicagi wa timia ri murango ucio riria mutumia ucio ari kuo twaikaraga tuhingite ni undu wa ruhuho no muthenya umwe ni athire terutaga gutuma nguo ya na cerahani riria mutumia ucio athire ta kawaida no twakihingire muthuri no ku murango twakihingiriria na muthuri nyo no ni ndakwira ni no uria twamenyerete mutumia uria wokire ni ibari okire agigitukora twihingire ndete mwekaga ngai mamwathani wa matuhe horo ama kahari ndukambe kurekondi haha ndete mwekaga rekondi ura ndio ndu twekaga ni ndi macini-ini riu ta riu ri ithe tocio ureka uta kawaida koguo twekaga o u tureka na guti mundu rona kahari na uti mundu ona huko kungi gutironeka riu mutumia ucio ni ahikeirio ni akinyeirio ni uyu wokire neighbor akimwira ni aratukorire mwihingire ni kai no ugitumanirwo ndatumanirwo ndikaroke ni ona kabuku kwa ndioi kuria gathire no ungienda ngutumire thurari ya thiini ndingiremwo no ona kamithi no uthibire cia thiini no nguthime no uthibe ni ndugugituthibara kahari mwiharirie tukuoya karurigi atirabatara tape meja riu ukiinuka ngigicoka kwa mami mutumia ndagukira niki gatumorege guthie riu ri mundu mugi ndari mihere ya uhoro no ni akihutagirie ni ramutunya muthuri we ndwendete muthuri ucio to be sincere twikite oguo muthuri ucio ri twareretwo twi ciana twakurite tumuwi koguo ni mundu twaheanite gitio twareretwo muhiki niwe wa ni njuka ni wa kuhika no ndoyo uria twareretwo riu ri ni wacoka gicagi riu ningi ndacoka gicagi kwa mami ndagiikara
Riu hindi mwe ngiigua no nyende gukihika na ngiurio uthwo mundu ndoi mwithwa no ndirakigua o maitu mwithwa uri oho ndoi no ndiraneneha ira uraneneha kuhitukira connection ya my cousin ri muthuri uria wahikirie akuithitie mutumia riu ri wikairitu kanini ngai mandakwira ndikairitu kanini no hindi yo ndareragwo ri ni ndikairitu karia kareragwo gatari gakuma umira na ngugwitikie kana urege na ndaria uru ngunye tondu niwe twi nawe haha ri uhonokio mwe wa tene ri wari na gathina kaurimu fulani tiga riu nie ni kuri maundu ndageragira tutakumau tutinoka haha gukiumburia tuburi no in short ni kuri maundu ndageragira koguo ndathire ndeciragia ndahika ndathi kugwa moko-ini mega no handu ha kugwa moko-ini mega ndaguire thina-ini iguru ria thina ni maundu mariku mau wageragira mucii gwitu ndiari na githuri gia ndionetio wendo ta mwana wa muiritu ndionetio wendo ta mwana wa muiritu hau ndukanyenjere muno wendo atia wendo ni atiriri mwana wa muiritu ri ni nguririkana nigetha nguonie ndionetio ta wendo wa muiritu ngwihoka hau ndaria ni heguka wega ri ndi muiritu twi cukuru ri he kimwana gia itura kia nyendaga na kimwana giki ri kiari ogika kwao kimwana giki ri kiari gia singo matha no akagia na njuka mwanake ucio singo matha akagia na njuka muthuri wa kurehaga mutu okay all right mwanake uyu ni anyendaga na wendo uria anyendaga naguo ni ndacokire ku realize mani discuss ite na nyina muiritu ng'ani ari mubiti muru uguo niguo njitagwo kundu guothe mubiti mo no mwanake ucio ni anyandikiire marua ndio ni ya marua anyandikira marua ri nani no rimuka na ugi wakwa na tukiri na tuiritu turia tungi ni ona tupuresha ri marua macio ndamaigire handu mundu wothe one ni urendwo mundu wothe one ni ndamurega ndamaigire handu barabara iria twageraga yari na kagoto kaingi ngikitiriria kagoto koguo mwanake uri ari ni aturi nake akimenya ndakahura primary ari secondary primary secondary ndakahura acokire kuhura arikia secondary kwari Sunday ni mbaara iriku ukuhura tondu mbaara ikiri ya mwedi ya kiri ati ya toro ni ya mwidi ni nyenda kubeja horo ndie haha ndikumiruta mbaara ndi nyingi haha ni ndu nuona ni ndimirute koguo hati ha kumiruta ukira kumiharurukia ndira kumwenda ona ndiakinyite ha kumiharurukia ndaregire kumwenda mwanake uria ni ahurire kwari Sunday mami matiari kuo mari kanitha riria mami okire ringi kimwira ni hurirwo ni kinyua in fact mami riria athire handu asaidi nani asaidire na kinyua akiwa kinyua ni wikire wega ni nguririkana hindi ingi nario niki ndekite ndiarikana ni atia ndekite oguo kuhingicana uria mwana mahingicanaga na nyina ndaingatirwo finally ndandikire karatathi ku apologize haya at least no to explain kuga ati ndwahetwo wendo riu ri wi muiritu kiure kinde ndagukuria atiriri no wakinya hindi yaku riu ri he mwanake wanjuritie wa itura na mwanake ucio ndithiria kwira ngirereirwo kanitha-ini uhonokio-ini although ni hindi ndiragicokire ku understand uhonokio ni kuga ati ucio wari wacia iyo yari nonsense mwanake wanjuritie wa itura ri nari serious na ni ndacokire kumenya ni ndendekete nginya kwao riu ni nderagwo mwanake ucio anga nyina ki korogoco ni ona tuteto tu twa itura riu mwanake wakwa ndakihikirie ugitigo wikonotete ona mwanake ti kundigandigire riu nuonaga pressure karia ndiraheo anga kuu urenda guthia ngatutia ki tukorogoco tu twa itura na ni ndiakimenyete atiriri ati mundu ni kuri handu akinyaga agagitwira matua ngugi indina kwira nie njiaritwo ndio kairitu gwitu icingi ni mwana kwa na reke ngwire nuona guciarwo we wika kwanyu ti kwega ati noe muiritu noe mwanake ti kwega ko Ngai no ahote guthombocania ta githeri weke wega kana mucio muria iritu atatu kana ndakwira uguo kayona ndi kairitu kamwe no kau ndugikongerere ni ukuhe mbegu
tukire nacio nyingi twagite gwa gutwara na ici nĩ rumu o Jesu kana ndugatume mũndũ one riu ri ni ugucoka riri riu ugucoka kuhikira ri no warega mwanake ule wakwendaga ningi no warega uyu ungi wa itura kai urenda kuhikio no riu ri nĩ gũgũkinya harĩa ndakinyĩire kwenda kũhika rĩ ndathire ngĩgwa irima handũ ha ngorĩrĩ ngaima ndagũire rĩo ku tondũ rĩu rĩ we karĩ airĩtu arĩa mendaga babas hapana huyu hakuwa mbaba vile wathire atia no aigua nĩ akuithĩtie ndakwĩra kũhĩtũkĩra my cousin rĩ endagia iratũ nake ũyũ ndakĩrĩ neighbor nĩ kwenja nenjanaga ona ũmũthĩ ũyũ ui mwathani ũkana ndũgatume mutha rĩu kũhĩtũkĩra cousin yakwa nĩho okire akĩnjĩra he mũndũ nani nĩwaigua no ndĩrenda kũhika nĩ ndĩrenda gũthiĩ handũ nĩ ũnyotire ona ti kũhika ti kũnyota atĩ ti kũmĩruta nĩ ndĩrenda gũthiĩ handũ ingĩnyitwo ta mũndũ twĩ hamwe nĩ ndĩracaria wendo kwendwo rĩu rĩ mũthuri ũyũ wahikirie rĩ nĩ agĩkuithĩtie mũtumia wake akuĩte 97 hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ kwagometwo tondũ aheagwo ciana na gũthĩnjwo no niĩ rĩ ndiũĩ wendo nĩkĩ tondũ wendo to kũmĩruta na wendo ti gũciara wendo nĩkĩ wendo rĩ wendani nĩ ũrĩtha wendani nĩ ũcayanagĩra wendani nĩ ũhumbanagĩrĩra na no njĩke ũndũ o wothe nĩ tondũ nĩ ngwendete koguo wendo to kũruta wendo nĩ kũrĩ thogora wa wendo nĩ kũrĩ thogora wa wendo leso nĩ rĩo thomete thutha wa kuona rũkũngũ agũthaitha na ndiĩ kana no ngacemania na ũnyendete no ũgatunga rĩu nĩ mũgũtũngana ũyũ through cousin yaku mũgĩtũngana na mũndũ cousin yakwa tũgĩtũngana na mũndũ tũgĩkĩendenda noguo mĩeri 3 nĩ mũgũceranĩra niĩ itakĩrĩ na kĩhingo ndigũkĩhenia mũciari ndathiĩ kanitha arabu to ũngĩmũkora ona thutha wakwa nĩ gwaciarirwo kana nĩ mami nĩ agĩire kana rĩu kana gaka nĩko ndekuithagia ngathiĩ nako ũgathiĩ nako kũ kũmuona arabu rĩu tũgĩkĩarangia ũguo wamuona rĩ rĩu kana gaka gatikũmũhĩngĩca twacemanio kũrĩa center wĩyũmĩrĩrie center koguo gũtirama ũyũ nĩ ũru mũno ta ũhete mũndũ ndĩtikaharia atĩ ũkenda mwana ndingĩenda ithako ta rĩu niĩ oi mwathani kalũ ũyũ ndĩ nake kalĩ wa mũnyota na ndingĩenda ithako ta rĩu koguo wendĩtio ũkenda mwana ona hĩndĩ kũrũga njikuigira atĩ ndĩti ya mũico tũgacemania wĩra woka mũrĩerĩ ngamũtiga kũ rĩu tũgĩgĩkinya ũguo agĩgĩtua itua akĩkĩnjĩra nĩ akũhikia na noguo gwagĩthire ke ngũri kĩũri nĩ atĩrĩrĩ wĩ mũirĩtu hĩndĩ warĩ na mwana ngai niĩ mwana ndirĩ good rĩu nĩkĩ gĩatũmire wage kũgucĩrĩrio nĩ mwanake ũkĩgucĩrĩrio nĩ mũthuri ũkuithĩtie kana nĩwe wendaga aca kana ũrĩa wakwendire kĩrĩa nĩwe wakĩnyendire na nĩ wamenyaga nĩ akuithĩtie mũtumia na hena ciana cigana igĩrĩ koguo ndiathire kũu itaramenya ndwarĩ cuba aca ndiarĩ cuba ndarĩ haha igũrũ rĩa ngunĩko rĩu mwanake ũrĩa rĩ mwanake ũyũ wanjũrĩtie nĩ akũhikia rĩ nake harĩ mũndũ wamũrehaga gwitũ mũndũ ũrĩa wamũrehaga gwitũ rĩ arĩ andũ aya agũcinĩrĩra rĩu tondũ arĩ andũ aya agũcinĩrĩra rĩ nĩ wamenya muthenya ũmwe rĩ kwarĩ mweri ndirikanagĩrwo kwarĩ Kenyatta ndĩ mweri 20 rĩ mwanake ũcio wamũrehaga rĩ comerea rĩ tũmwĩte comerea rĩ nĩ twahũrirwo nake mbica akĩnjĩra mũmbi reke tũhũrwo mbica ũrĩkũ comerea nĩwe warĩhaga mwanake ũrĩa wendaga kũhikia tondũ ndirona wĩ hakuhĩ kũhika rĩ tũtũrie kĩririka nĩ mbica yake mũrahũrwo mbica o to gũtikarĩte hatũrwo mbica nake mwanake ũrĩa rĩ ngai nĩ andũ arĩa marĩ a ũiru no ndũ ũcio nĩguo ũcio nĩ mũndũ mũrũme rĩu rĩrĩa okire akĩona mbica rĩ nĩ aiguire ũru
na hau hakia riu ona ngiheagwo pressure ndikahike kuria ri nake ona mbica ri ni hahanire ta hagia na kiria na kagap to riu ri mbica interpretiro mwindugu noyo na hau ni nyonaga ni wana wahuthikire oni ndari no rimu nake no ari no rimu no he kindu kimwe ngugikinduraga mwanake ucio ni acokire agikua njuragia Ngai na ri ko ni atuire muoyo aheage na ri kiugo ndimu no ko ni ngithia akanjira mumbi uri okuo ni akurire ni kiugo kiriko wende kiugo giaki kia Biblia kana na njira kia Biblia ona no njire tuthie tukarugurie miatu gutire kiugo atanginjira andu agima ni agima na riu ni twaumire gikiro kiria gia thani theru na theru na ningi ona ngianjirire onginjira kweho anjire uria nginjira ri gukire kindu ngunina gutire kindu kunja ti thabuni ni atia na ti ngeithi guko ndego kunyitana oi na no turirira riu ri ubucoka muhikanie na mundu uyu wina muthuri wina ciana igiri atia riu ngwirire ni gwitikira ni ndetikirire mwiko hiki no ngangwika no rio kunyenda ta wa mundu ungi ndironire oi no mwiroreri umenye ndina ciana inyai arume agima na muiritu hana ta nie githuri ona ni munene kungira one riu ni gwitikira kuhika ndakwira ma ni ndetikirire na we muhonoku ugitikira kugwa ni ndagwire no ndiagwire ngikurumana ndagwire oriri ni ndagwire oriri ukora mundu rumbe gwetereire ndaguthaitha tondu riu nguga atia ngigikora unjetereire na turahikania thutha wa thiku ithatu ni gwagitumirwo athuri o ta unduire na mutuo wa ugikuyu riu ri mburi yanyu mutikamiethe mburi yanyu mutigethe irio wiyumiririe nikuo iracunira cumbi riu ni wakora ciana ingi kuu wahika in fact ndahika kuu ri ndakorire kairitu ka miaka 5 na kana karia kari kanini ndakoire na mieri 10 ngiri tukirikanira na muthuri ndibange tondu ni wakimenya rwimbo rwa kuyo ni ithuĩ twamukiragia ngikibanga thutha wa miaka 2 nirio ndageire wakwa riu mwena mwibange nigetha murere gaka nie ni ndebangire nigetha twambe ndakoire na mieri 10 nyina akuite niki ni guthi ndakwira akuite ni kwagometwo thibitari na ile tu aikora kana kana ni wa guthinjwo na riu kana kauona gationgire okay riu ndukanjurie muno tondu ni waigua ni gukirwo nde icio ni ciao ne riu ni mugikara thiini wa kihiko ni wakora ciana iria ciana ni guku expect ta nyina kaka kakuru ri hari haritu tondu gaka gakuru ni kari na thina utamenyekaga na muthenya umwe ri kairitu kau ni kauma gakora na gagathi uguo na matuhuhu no thina uroka nie ndi mutumia wake waithe wa mama wa kambo na ni kukiwekaine andu ni matigage urimu ngugi tondu ngugi mwana ucio korwo ni kwambire ku understandwo nie ndi muciari ta ciari aria angi maciaraga mwana ucio no uko ni angituire tondu ni nguririkana muthenya umwe ni gokirire kaumite oriri gakiuma gathiete ngira ithe mwana uyu ri nie ndirona tena thina ndirona te murwaru mari ni tubatie tumutware nyahururu akarorwo na ngituika ndimuharirie ithe ajokitheirie njira tutiakimutwarire acokithirie njira niki akinjira we ni anyitwo ni cuguri ni athie koguo twambe tutirie muthenya wendo kumutwara thibitari ndakimutwara na ndiakiri na mbia riu tugigitira kairitu gaka gakiririria kura ri gakioywo gagithamio gagitwarwo kwa nyina thubu cia kura tondu ringi we ni wakioneka tari we mwene thina tondu ni ndironeka tari ni mwene thina gagithamio gagitwarwo gwa cuwe wa no kiuria atiri I want you to be very sincere yes wari na thina na ciana icio aca tigo gweka rugano tutigugithie na mbere tukiri turaria gagitwarwo gwa ithe nakuo gatwarwo gwa cuwe wa ithe ri thubukia ri noguo gathire na mbere gwika na kura makiona riu na kuu ni gekura ona mathamirio metwire tutu tweri ona ngioka guciara my first born ri ciana icio itiari kuo magigitwarwo haya mona kioneka na kuu ri ni mekura muno
magĩgwacokio mawacokio rĩ na nuona mwana gũikara agĩcenjagia environment ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ ũkirie ta gathĩna thĩinĩ wa mwana na njarĩrie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra channel ĩno yaku Raiya Community maũndũ marĩa community ĩbindaga ciana icio ciakorwo kũu meciragia nĩ gũteithia no nĩ kũnina tondũ gũka kuonithia ũyũ aragwĩka ũũ tondũ ti maitũguo rĩ na nyina ndakariũka kũu nĩ gũthũkia ti gwaka nĩ gũthũkia nĩ kũraga mwana ũcio oragagwo muoyo haya twawaikaikara mwana ũrĩa nĩ awagĩthire na mbere na kũra finally nĩ atwarirwo kwa cũwe wa nyina araikara akora akoima agathie atwarwo gwa cũwe wa nyina rĩ rĩu to arakĩneneha mĩaka to ĩrathiĩ kũrĩ 207 rĩ mũthenya ũmwe rĩ ithe nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ headmistress wa cukuru ĩrĩa athomagĩra kũrĩa athomagĩra ahũrĩrwo akĩrwo ĩhĩ tondũ nĩ kambĩtie thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe akĩrwo ĩhĩ mwana waku nĩ akoretwo akĩrĩo nĩ mũtwe mũno ĩ nĩ tũkwenda ũke tondũ nĩ arendwo mbica mbica yoka kũhũranĩrwo Thĩka rĩu rĩrĩa okire makĩanjia process ya mbica na kĩ within 2 weeks rĩ mwana ũcio nĩ akuire na rũgano rwa mwana ũcio rũgĩgĩthira haya kairĩtu rĩ ndirĩ ndĩrakwĩra kũrĩa ndahikĩte ndaikarire mĩaka 12 rĩu kairĩtu gaka kanini rĩ kau nĩ twaikarire nako no mwana akua mũirĩtu ũyũ akua rĩ nĩ gwatuĩkĩte kaena kau gathamio gaka ndarerire getagwo Wairimũ nĩ gwatuĩkĩte gathamio your husband ena thĩna nawe ndarĩ na thĩna ũguo ũkĩmuona no nĩ twakoragwo na mathĩna maingĩ matiganĩte ta marĩa makoragwo mahiko iria ingĩ ta marĩa makoragwo mahiko iria ingĩ no rĩu mũthenya ũyũ rĩ niĩ nĩ ndaturirwo mũno mũthenya ũcio kairĩ after mathiko githĩ family ndĩgĩcemanagia kĩroko kĩu nĩ ndonire mathiĩ harĩa mũico wa mũgũnda na ta mũtumia rĩ ndũngĩgĩtinda ũgĩtindanĩra na ndeto cia family kagutu ka mũciĩ rĩ akĩakagwo mũgeni ndagũthaitha rĩu nĩ twagĩcokanĩrĩire twacokanĩrĩra rĩ mũthuri ũcio wahikĩtie nĩwe wanjirie rũgano agĩkiuga kũringana na ũrĩa mũronire kũrathire Njoki nĩ arakuire na rĩu tondũ nĩ tũrenda kairĩtu kau gakuire getagwo Njoki na rĩu tondũ nĩ tũrenda kũhonokia muoyo wa Wairimũ rĩ kana gaka ndoire na mĩeri 10 nĩguo getagwo rĩ nĩ ndona nĩ wega no nĩ waigua nĩ hangĩwambĩte gũcemanio nĩ ndona nĩ wega Wairimũ athiĩ na my brother tondũ aikara moko-inĩ makwa nĩ ngũraga tondũ nĩ kũhĩtũkirio gũtuĩkire ũmenye andũ angĩ ti gũkũ gũtikoragwo gwĩ kũngĩ kana ngĩkũrio kĩndare tondũ ona no ngo ndĩ mũkĩgu rĩ thaa ici ngũgĩ ingĩkũgũtha rĩ thaa ici nĩ ndoya ngirathi ĩno ngũgũthe rĩ thakame ĩtukane na tombo rĩ ũngĩtĩki ihinda rĩigana atĩa ũtakuĩte ndingĩikara ihinda inene rĩu mũire kana kau gakuire twaikarĩte mwaka mũgima tũtarĩ tuonana no gwatuĩkire nĩ ni ndakoragire watuĩkire wakoraga atĩa ndakagũthire hĩndĩ ĩrĩa ndakahũraga thakame ĩgĩtukanĩra na tombo nĩguo maugire postmortem yaku kũragĩkwo postmortem na gwatuĩkire mwana nĩ nguruthi agĩire ĩkĩnyitana na tombo nĩguo mbica yaumire okay rĩu rĩ kana rĩ mũthuri waku nĩ iga kana gaka rĩ kangĩrĩ gathina mũrũ wa nyina we wĩ kũu thĩinĩ niĩ ndĩ gũkũ thĩinĩ ona ndĩ mũciaire wa karasti boni gakwa ndĩ na mweri oi Jesu nĩ ndambĩte gũthũka hĩndĩ ĩno ngwĩrire ndebangire ndambirie na cindano na nĩ kũrĩ cindano nĩ yathũkĩire rĩu hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ niĩ tiga first born wakwa ndagĩire na kwĩbanga rĩ na nĩ harĩ ga process karĩho nĩgetha njohe nda rĩ cindano nĩ yathũkĩire handũ koguo finally ndawa citianjĩtĩkagĩra rĩu we waikaraga wĩ free ndĩikara ndĩ free no ndakĩgerageragia ĩ no nĩgetha ngĩe gaka ka mũico rĩ ithuĩ acio twetwo twaheo kĩrĩra haha ngũgĩ gũtheka ũkue twerwo atĩrĩrĩ tũnyue bururu wake wa itumbĩ kũgĩtigathiĩ na kũrĩ bururu rĩ ĩheagwo ngui nĩgetha ithate rĩu tũkĩrwo atĩ tũnyue bururu rĩu haha ngũgĩa ka mũico rĩ ndanyuĩte bururu ici
tondu ati bururu ri yathia mwaka na nuthu riu nyuite igire ndakihete miaka iyo nie ngugi ndina mieri 5 nirio ndaimenyire ina ni ihunguite tondu ndiakirwaraga ndirwaraga ona nyuite bururu umuthi ona ingirigia ndikuhenia ni ngurwara ndumenyaga ndimenyaga riu ndakimenyire mwana agithaka hau naho thina ni wambiriirie nau tondu ndenderitwo ndarenda mwana ungi na muthuri no riria ndamwirire kuri kiroko na nie ndiraigua tari kuo itui ihu nyamure mwiri ukira na tiga gukiithia ma ciana ciakwa ihanaine ta cia bunda ihanaine ta bunda ciana ciakwa ikoragwo ihanaine ta bunda tondu thiini wa thi ciana cia ithe omwe nicio ihananaga no ciana cia nyina omwe itihananaga riu ciakwa ni cia ithe omwe ikihanaine ta bunda ndaithitie kamwe karia kairagwo mundu ciana cio itiga ndari na muthingi wa uhonokio no kihika ni kugoragwa reke ngwire ona ndagwa ngoro akigwire oriri ndagwire oriri ko ndagwite thi ri ndingiakihanaga uguo ni nyendete kihiko nginya umuthi riu ri na ni ndagitite riu wari na ciana inya riu akaga bururu ri riu muthuri ni agwitikira ndaigua anjirire okiro gakie mwaki hwaini ri okire akinjira ate ugire ati ari mwiri kau ni gaku nama mwana ucio ni wakwa akwiri ni waku mwana ucio ni wakwa riu ri kihiko giaku no kirathie wega mugucoka mugiendugu na muthuri aiga uguo igire kuria mwana athie auga ati tacokera no ithe ndaikire mwana nigetha tuhonokio uyu athie no undu ucio ni wa ukuire muno tondu ni ndamerire riu nyumba ngima igisupport mwana uyu athie no muthuri umwe tu warugamire nanie uria wari ithe wa muiritu guka wa ciana ici mami wao wakuite ucio nowe warugamire nanie uhoro ucio ni wahinyiriirie muno ngiuga akwa wairimu ni arathie nani ndiguthie riu mundu athia agicokagia nuona mutumia ona uria winake nyumba angikoo ni akauma gwaku ri ta mwaka uroka ri ta miaka 3 ni riaumire utura na bodi no mundu athire tene riu ri riu hau ri nie ndonire haha ndire na mucie ndire na mwene tondu angikorwo mwana uyu waku anjikarite mwaka mugima na riu mundu acokagia akakiria faili memory ndio kena miaka igana riu aka karero gatigaki ati tondu aiko ikena mieri 8 kari na miaka 10 urerete mwana miaka 10 na ndamuete na mieri 10 ena miaka 10 na we ni akwendete mwana ucio ri no ndigiguthi kuheka rugano no uri igua ri mwana ucio hindi iyo nirio mwana ucio amenyire tini ndamuciarire anjuragia mamu wina matu nyondo ici ciaku tiwe wanyongithirie mwana ucio nirio amenyire tini ndamuciarire okay riu ri kana nige gwitikira guthie ndathire inainaga utathara ndaugire athie no nguthie na magikiyugithia ndaithie tondu tutiguyukite gutharia mucii ri kauhinga tugigiikara mugithi na mbere na kihiko ni ukuria muthuri waku niki gitumirige uguo ekuga atia acokire tondu ndeto icio ni cianenehire muno ri augire ni kwirwo ni uria ndireritwo ni brother ciakwa na uria maronete kai muthuri waku kari kwirwira ndina ma ucio muthuri uria twaikaraga nake na uria ndacokire kumumenya na ndirauga uguo tondu ni twatiganire ari wa kwirwo umuthi uthio hure mumbi ngaringwo ta ngofu umuthi uthio mwende enda kundia na kanua kandia ni wendo ni akuhuraga ni kuria ngugi ndahuragwo niwe kinyahunyo kiria kiiru kiboko kiho muthuri waku ethete nyahunyo yes iyo ti nyahunyo nuona kiboko kiria gikoragwo tairi jicu gia kia mathai kiu muthenya umwe ni ahurire na ndahurirwo ki ngugi ndahurirwo tondu athie ni arogotete kimurimu mwahati ngai ni mwihokeku ti mukingo tondu ingikimeragia ndawa na ti thina tondu riri na aria marwarite no andu muthenya ucio agiuka akinjuria atiri ni uthire thibitari ni thire igaka kabuku na ici ndawa twari uriri ucio riri ndarutirwo ni mbaara kairitu gaka ni thire igaka kabuku ici ndawa we neri ciake anyue ndiamureheire ndiamureheire
kaire ndahurirwo ndokiririo na kiboko kiu ndathire rumu ya nginya rumu ya ciana kaire tu kau niko kaugire mbu niko gatumire ndiganwo nani urahurwo niki tondu ni ndauga ndi murwaru ku urenda ngwire niku he kai uragituhe rugano ndu tuhe rugano syphilis Ngai ni mwega ni agithondekirwo na gigithira Okay, riu mugucoka muthia ati ari wahurwo we kotoraga ndiari na gwa kurira ngugi niki tondu kuria muci na kuri ukite gwetha wendo guku ndokite gwetha wendo guku mathini hena mundu ngetha aririe muthuri waku riu ri tiga gwetha ni ndametire riria ndametire ri ni mokire agiuka mami baba sister yake na muthuri wake na tukiaria ni uria twaririe ri ni ndia saidirwo nani kuringana na cira ucio masaidire na muthuri ucio wa aciari aku makiuga we niwe kitu baya nie ne ndokirire muthenya uyu ungi ngithi mucii ngikora mami my brother na baba ngimera nie ne ndoka tondu cira uria turacirire ira ri ndinaiganira riu ne ndoka tucire tanyo ngirwo umanja nderwo umanja ri maria riu o mari watatu mami baba my brother maria ri maugire ciana ciakwa nie ne metikira njoke no ndigucoka na ciana ciakwa iria itaracoka nacio ngugi ri first born E3 second born E1 third born na fourth born ri me mucie no yo fourth born ri ena mwaka na mieri 6 haya baba akiuria atiriri ai nginya gaka kanini gutire mwana ugucoka mubida ngiruta ciana gwa ithe nie ndio ikiri andu acio mahetwo ni muthuri ucio nginya muthi uyu ngugi ndiri ndamenya haya urero ndukuta ciana kuria gwa ithe ciuke guku ni ndakiinukire no ngugi mbere ya ngirukitie hau ni njuragia atiriri na ni ngwenda kuria muciari wothe wi thiini wa thi mwana wa muiritu ri kare o yakoragwo na thina thiini wa mucii kuria muiritu aciaritwo tondu gwina anake mahikaniirie kuu mwana wa muiritu hari aciari no we akoragwo na thina nie ngugi ndina ma no wike research yaku tondu wi mugi ni urona njuraga na icio urona ikiuraganwo ni tondu muiritu ndari ha kurira haya ni ndagithire na gutiagirire ngugi ni ndacoka nwana ndeu ndauma guku ni ndacokirio kuria kwa muthuri tondu nwana ti kura ngukiurite ngukite kwiyaria ni ndacokire ndacoka ri ni gwathire ona mbere na guthuka na kwi muthenya umwe wa mithenya ni anyingatire riu ni anyingatire akinjira ndakwira ume gwakwa ndakuhe nuthu ithaa na ndagukora giko kiria gwika wiyumiririe gitire giekwo hindi yo niri atimia manjitie kuragwo na muthuri uyu ni aturaga na kibindo giaturaga rungu wa mattress no ni ndauga no kwigitira ta mwana ume otho twathie na mbere na karugano ni ndikwira haria ndacokire gukiehereria riu ri no na ni ndairirwo ciana ciakwa ndigacoka nacio no ni ndeyuririe atiriri hindi yo ndiraingatwo kai ni itakoragwo na security tondu gutire kindu kiuru ta mwana wa muiritu agite security ya kuma kuria umite kairetu kau na hindi yo ri wanjira uhikite oro itura ri kugu ni rona maundu umiriria ri nita ona nitakeno na kabati kana tuge twaka tukiuge ni hakuhi ona no uthi maguru wiyumiririe na hau makutano tumagira hau hetagwo makutano ri ti haraihu riu ri mugucoka kihiko iki gucoka kirikirire atia riu ciana ni ndaciti riu nderwo ciana ni ndacitiga na ngicoka mucii mweri mugima ciana wacitiga nau ndacitiga cika itikire ithi akirirwo ndicitige na ithe cie na ithe na cuwe wa ithe no ciana ciakwa ngugiwitikie kana urege ici igiri tondu riu nwana uyu wa fona wa wanu na kairetu karia ni mathie cukuru matiga ici igiri kairetu gaka niko gatwikite mutumia wa mucii kairetu kau ni kandutire wira munene niko kararuga niko ki ona kana gaka gakwa tondu ni gakoragwo na mathina ri kana gaka gakwa karwara ri
homa rĩ tondu karakiria mairio mahehu na nĩwaigua kena mwaka na mĩeri 6 rĩ kairĩtu gaka nĩko karitĩra cukuru gatware mwana thibitarĩ ngũgĩ hĩndĩ ĩno ciana ciakwa ici igĩrĩ ciarĩ ya mai macio tondu ciarĩa mairio marĩa citigĩirwo cia kũhũna rĩ ciarĩ ya mai macio igekĩra cukari kaiya cukari wa cũwe ũyũ nake mũkũrũ ngĩcoka gũcoka narĩ thiri rĩ andũ arĩa moĩ Ndahuragwo rĩ kuma wĩũmĩrĩrio gũthiĩ Ndahuragwo nĩ harĩ rũĩ rwĩtagwo Bĩthi na hau tukiragĩra hau barekiranĩirie ndaraca-inĩ ĩyo ngũgĩ kuma ndaraca kũgwa harĩa thĩ niĩ ndiũĩ mwana ũcio wakuonete atĩa anjĩrire mamu korwo ndũnacoka ndĩrendaga gũthiĩ kwĩyũraga ndĩikia hau ndaraca-inĩ ĩyo we waikaraga mũciĩ ndiaikaraga na thayũ ndiaikaraga na thayũ ũgũcoka ũcoke kĩhiko-inĩ gĩkĩ rĩ rĩu rĩ kĩhiko-inĩ gĩkĩ ngũcoka njoke tondu nigetha nyume muciĩ njuke nyingatwo hĩndĩ ĩno ngũka kũingatwo rĩ mũciari wakwa wa muthuri kũrĩ ũndũ marĩtie na muthuri ũcio na ndamenyire kũhĩtũkĩra o mũndũ ũmwe wa family ikumbũrano ũrĩa marĩtie rĩrĩa ndamenyire nĩ ndathire ngĩkora mami ngĩmwĩra mami kũrĩ handũ baba arathakire mũthako ũtarĩ mwega na ni ndimenyaga kana nĩ mami werire baba kana baba nĩ amenyire rĩu koguo baba nĩ okire na agĩtana akĩndifendi kuonania tu yo ratharĩria kĩ mũciĩ ndacokithirio kĩa hinya kĩrocoka enda usukume kusukuma ndacokithirio kĩa hinya na niĩ ngũgĩ rĩu ngumbũra ũmũthĩ rĩrĩa no nyende rũgano rũrũ aciari akwa makarũthikĩrĩria tondu nĩ kũrĩ maũndũ ndagereire matamenyaga hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndatuire na itua gwitũ ona ingĩgekwo atĩa ndigacoka rĩu ndathire ndauma kũu ndathire ngĩikara mwaka ũmwe kwa muthuri ũyũ ndathire ngĩikara mwaka ũmwe narĩo hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ muthuri ũcio ndaumĩte gwake tene ti muthenya ũcio ndaumire ona ti rĩu nĩ gwakinyire handũ niĩ ndaikaraga njikare ona mũgũnda kana kũhata nyũmba nĩ ũkĩrekereria rĩu mwathani mũkũri matirĩ na ũhoro rĩu tondu nĩ ndarorire ndirĩ mũciĩ kũrĩa ingĩũrĩra ndirĩ na wa kũnyitĩrĩra na tumĩkire matter worse niĩ aciari akwa maranyingĩrĩra nĩ ũndũ wa mũndũ mũrũme ũyũ na mũndũ ũyũ ndarĩ na bata na mũndũ mũrũme ũyũ ndarĩ na bata nani na nĩ ũkũmenya ndarĩ na bata nani haya kwĩ mũthenya ũmwe nĩ okire akĩnjĩra ndarĩ kuo kumbe nĩ onire we mũhiki nĩ okire akĩnjĩra Mumbi kumanagia na ũmũthĩ okire ndarĩ kuo ndakorirwe aũra kagoti kana akĩhora rũrigi rwa iratũ akĩruta kĩratũ na nĩ anyuaga koguo ndaiguire kũrĩ na mũnungo wa njohi agĩũka akĩnjĩra Mumbi gũkũ gwakwa watigia thikũ 6 kuma rũciũ wethe nyũmba na kĩrĩa ũkuona nĩ ũgakua gĩgakũgia mũthenya ũcio wambĩrĩrie kũhithia rĩngĩ ndarigirwo auga atĩa mũthenya ũyũ ũngĩ okire thaa 1 akĩnjĩra nĩ ndoka na ndirĩ mũrĩu ndũkauge ira ndĩrakwĩrire ndĩ mũrĩu twarĩ riko tũthiũrũrũkĩirie tũhiga tũrĩa twa riko nĩ ũrakĩona riko gĩcagi na ciana ici ciakwa nyitĩte kau niĩ ndaikaire thĩ ndaiguire ta akĩwacokera akĩnjĩra niĩ ndirakũingata njikare ũguo nĩ nduĩte itua rĩa kũhikania na tondũ nĩ nduĩte itua rĩa kũhikania we nĩwe ũgũthiĩ na ciana ici ciaku tondu niĩ ndingĩhota atimia erĩ nĩ nyonete mũhiki ũngĩ wa kũheaga wendo na ikeno iria nyendaga kendaga ikeno ihana atĩa nĩwe oĩ kawe ũtamũheaga ikeno ndiũĩ nĩ ũgũtũcokeria ndiũĩ hĩndĩ ĩno werekereria kawe waregete maneno ngũgĩ ndũgũtinda hau ũkĩruma mũtumia waku atĩ wĩcirie gũthiĩ kũmũhutia ũguo yambe ta Jesũ mũtharaba-inĩ no wendo ũrutagia kũraihu ndũgĩakĩmũrengagĩra horere nĩ ndaremirwo niĩ ta Mumbi na ta mũndũ rĩ nĩ wamenya ngũgĩ mũtumia nĩ wa bata mũno na mũtumia angĩenda kĩndũ nĩ wa goro no ũngĩũraga ngoro ya mũtumia nĩ tũtũrĩte mũirĩtu virginity virginity ngĩthira nĩ ta ona kĩhiko-inĩ nĩ kũrĩ virginity
Oraga trust iyo. Waraga iyo. Neno yakwa yagikuite maita meri. Majirity. Yakuite mwena wa ciari na igakua mwena uria. Riu riria njirire uguo nani ni ndaugire ni ndatura njiraga Ngai ugakeithia muthenya tondu uyu ti muci. Ni ugwiciria riria kuma thiku ici na twaheo. Riu riria njirire uguo ni ndathire muthenya uyu ngita mundu riria okire atari muriu riu ni ndonire haha he serious no na njira ciugo icio ri ni ndathire he murata wakwa ngimwira uria ndirerirwo akinjira ai onake anjitweranire otweterere no riu riria ningi okire thiko ya gatatu ya keri ri ndaranjirire hwais oka ningi umuthi anjira ni ndawacokire he murata wakwa na tugietha nyumba na Ngai mwega na mwihokeku gwe kundu Saturday o twari iruga tondu ikoguo kuri indo citari muci nuona gicagi ni muheanaga indo cia kuruga koguo indo icio ciakwa ndiacicokirie gwake aya ni ndakithire gwake ni ndaumire gwake ndauma gwake ndaumire na tumirigo twa funda we ni urona tugaturera ka funda thire na funda ndathie ri ndauma gwake ri kuri Tuesday kuri Friday ri ni ndonire ndire na gatungi ka mai na ndukariganirwo kuria ndaikarite miaka 12 gwake ni ndacokerire gatungi ka mai no nake agigika mathabu akiona ndicokagira kindu gwake koguo ni athitangire gwa cibu na ngigithie gwa cibu na ngikirwo ndagithitanga muici na ngikirwo ngiheane na ngikiheana uguo ndakwira ni okiri akinjira ABCD uguo agikiurio ni cibu weri indo iria uraugaga ihithio ni iriku akiremwo ni gugicokia tondu akiugire ni thiete na indo ciake akiremwo ni gugicokia riu cibu ngikiuga ni indo ciake ni ngucokia icia arauga no kiria ndatiga kuu gikuguthwo ndari maita maya ciroke imba cibu akiuga ni guikare uguo mundu aikarite ni gugiikare gugigiikara tukirwo kwari mandi tukirwo tugoka Friday na aciari ni ndakihurira aciari matiokire onake matiokire no ni twagithire nake twathire nake na gugituika ni twagitigana ona tugigitigana ndio ona tukihikania hatiari marua oguo na hatiari marua jibu kiara ni bwatigana na tugigitigana no nie ni itua ndatuite riu ri mwatigana ri hindi no mugutigana ri we ni waima ku ni guthomithia ciana kana gikatia aca ni mundu murume ucio ndari anyuma na thome ngamwika matharau riu ri koguo waima ku no riu wathire ku waima ku uguo ndauma ku ri na mbere ya ngwirite ndauma ku tukindire kiugo kimwe ngwenda tukindire ri kiugo gitagwo wendo ko mundu murume ucio ndari handu ngoro-ini yake ni angianyumire thutha ndari anyuma thutha kana akihurira thimu ngihoria kana agituma mbeca ngiribasi kana ngithi secondary kana kuria kungi ngikora mbeca irihitwo uhoro witu nake wathiriire hau ni gucoka hikanie thutha ucio ndaninire mweri githe ndikwirire ni ondete wendo wa kumuhea wendo na ikeno iria nyendaga na ni wamenya rutambi no nginya nwike ati rugunyio Noigua kiawara kuria kuma itunguru. Ngugia boti ya utheka uria ni arakuona. Noiguaga kiawara. Ahikirie muiritu wa kiawara. Wari na kana. Na turaugaga ndangirera shifta. Na no wega tondu na na wendo amaiguirie uru. Oi acha. Acha. Riu no kare no atuika single mother. Riu ni ndatuika single mother. Ndatuika single mother ndaikarire o wiyumiririe nyumba iria nderitwo njethe githe ndigikwirire ni ndethete. Ndethire ndaikarire mieri 3. He muiritu ni ndigikwirire ngirereirwo kanitha. He muiritu twathia nake kanitha nake aciaritwo ari o wiki kwao na anake arumeri bari 3. Riu koguo ndiamenyaga ni ngoragwo ngoro-ini ya muiritu ucio no riku uguo tondu anjoyaga ta mwari wa nyina ni anjitire ndikumumbura tigana nake kumugweta no ni anjitire anjita ni anjirire Mumbi ati ona ahuriire thimu kuringana ahetwo rugano ni mundu ungi kijira Mumbi ati ni ati akurathie ukaitwa rangie ni ndagithire na tugikiarangia akinjira ni akunjethera nyumba nari na gacukuru kanasari acoke anyandike akinjethera nyumba ngari akinjethera ya guthamia ngirihio ngiri akiriha 5 na nyumba akinjethera na akinyandika gwake cukuru riu rugendo rukianjia uguo ndathama riu wiyumiririe ndoka kundu gwitagwo Ngofeti gwa kaniki
nikuo ndoka na guku ndoka ngobeti gwa kaniki ri no njuge no kuo gwitu tondu no igwa ngwirire ngobeti primary nikuo ndathomagira koguo ndugitikie nikuo gwitu gwitu ti haraihu ndugi gutiganite na matura na wagikombora niki warega gucoka kwanyu we ngwirire riria ndacokithirio kia hinya ndi ndatuire itua gwitu ndigaco tondu ndikathie ringi itari ciana ciakwa ndacoka ndathie cukuru igithira ngianjia ciibarua ndathie ciibarua ningi ciibarua ngiruta ngicoka hau haitu ni hari handu hetagwo gatemu ga gwa kaniki ngithie kurugaga ucuru hau na cabaci na tumatumbi niguo kwandikwo ndandikitwo gacukuru nathari wekaga atia nathari kuruga igithira yathira ri ngianjia ciibarua riu ndio ciibarua-ini ri ngiona ni wega thie ndugage ucuru mami wa muiritu uyu ni ari na kibanda hau ngithi ngiaria na mami wao akinengera kibanda kiu riu hau ngianjia kurugira andu anduthi cabaci ucuru na cabaci na matumbi ma gutherukio matiukuhenia makuongerere kana kangi riu ndongagirirwo no Ngai ndiahenirio ndiahenirio riu ri maica macokete makuruta thutha ucio riu wikarite atia maica no ndahurana namo ciibarua na ndwamenya kibarua kia hindi iyo twarihagwo 100 nginya thaa 7 no ndahurana namo kwi 2013 ri handu hetagwo ha Kanyororo na hindi iyo bara ya kuma Nyeri guthie Nyahururu ni yakagwo ni kambuni yetagwo Isako ri ngithi ngiiga kamukawa ndathi ndaiga kamukawa ri ngiikaikara riria Isako 2014 yokire kwenda guthira ri ngigia na riciria ria guthama ndagia na riciria ria guthama ri ngithie thiini wa Laikipia West itura ritagwo checkpoint Mutara checkpoint ino Mutara i thiini wa Salama ward na ni neighbor ya ADC Ranch na Olupajeta riu hindi yo first born wakwa ri ciana to irakineneha no iraneneha itigiririo miti first born wakwa 80 kuria Gombet primary uyu ngie 6 uyu ngie 3 uyu ngie 1 kaka kari kanini ngithie ngimaigiria thiini wa Mutara primary ya hindi yo yari thiini wa ADC Ranch nake uyu we 8 ri hekite wega ota wega na 364 ngigeria Equity ngiremwo hakigia murata omwe ucio ni ngumugweta murata wakwa omwe etagwo Karanja ni afuataga muno na Karanja ri Karanja he handu ndugire ri haria Karanja twamenyanire wega ni mundu wi umundu eke ngwire Karanja nyingi matikona thina Ngai ni atuma tia kwigathiria hata kabeno Ngai ni agutumagira andu abata kana gaka gakwa ri ni kaheire I don't know 2011 2012 ni kaheire na ngikoma thibitari wiki cigana na cio ciana ri ndacitigira muiritu uria ngwirire my sister wa ndeithirie Karanja niwe wokire kundora wa mbere na mutire ndugu na tutire ndugu ona muthu ndimuragia Karanja niki wendaga nawe ona ndubati kuhoya ni ninge kuhe enge mucokeria guoko akanjira aca ndino wamucokeria guoko Karanja ca na ni nyendete mutumia wake tondu Karanja gutire thata ngihurira thimu ona mutumia wake ndimwendete tondu ni acokire ku understand although ni ahetwo pressure Karanja ndari anjurio kuaga kindorie aca Karanja niwe wokire kundora ari wa mbere no kire na ciringi 200 ciringi yanga hau niho iria ciaraga hau niho riu ndugu itu na Karanja yambiriirie riu riri mwana uyu wakwa first born yeka class 8 na hitukari na 364 ndare kwa Equity tutiahitukire ni ahangiire hari CDF ya Laikipia East na mwana wakwa etitwo Laikipia etitwo Nanyuki High riu riria Karanja ahangiire kuria gwa CDF ri CDF ya muhoeire cukuru iho itagwo Thome Boys Thome Boys ikianjio yanjitio ya guteithagia orphans yambitio ni muheshimiwa Kiunjuri ona ndatigite nowe patron kuo riu mwana wakwa agikionerwo ku ni CDF Gugiwitikia ndari mucunene-ini ri
na mbeca gwakwa hindi iyo itionekaga ri riu ndithamire ndire ceki mwana wakwa etwo ri ndalibatie kuriha 7,000 nie ni ndaremirwo no ni ndahotete kwetha uniform ki ngigithie twathie principal ya twakorire hindi iyo ri tutari na school fees ni atuingatire twari na indo ici ingi ciothe no tutari na school fees ni atuingatire na tugigithie tugikiheo tucoke wiki ino engi mwana wakwa mukuru ri ni njamba ya witikio ucio mwana ni njamba ya witikio anjirire mamu ni wona muthenya ucio twerwo tugacoka nirio tugacoka he mundu ungi nake oku ceki wokite ndateithitie nake ni afuatagirira gwika wega ni kwega ni kurihaga nawe uririhagwo ngugi mwana waku ndakona uru amen kuhitukira maundu maria nyonete ugika na Ngai ti muri anguru na ti mwaganu ni mwihokeku akinje ucio mundu ndateithitie akinyera nake ni anjuragia mwana waku ekiri atia nie ndire thiri ikaraga ta ihu na gutire kindu kia goro na kwibata ta kwiaria tondu nwana oguo ndirearia thaa ici ndirearia ati nigetha ndiganithie kana ngionania uria ndina thina ndirearia na no kuhe mundu uragerera thina ta wakwa finally ri no arigia na mwihoko tondu no kuhe mundu urenda kwita ati tondu ni amenwo ni aciari kikorogoco ki munyaka ukoragwo mbere ya kahinga wihe hinya na muithanjaga ndaciaraga ugutura wiku ndaciaraga riu kuhitukira murata ucio wakwa ri nyamu iharuruke no nginya igwo thi oi mwana ni nigetha tukungwire tata wa mburi egukuri oka Jesu riu ri murata ucio wakwa akinjethera namba ya Ndiritu Muriithi oi Ndiritu Muriithi my former governor Ngai amundathimire ukimuhurira Ndiritu Muriithi hindi yo ndari ni kuri hindi ari MP wa Laikipia East West riu hindi yo Ndiritu Muriithi ni atigire kuma ni raia ta ithue ngimuhurira ndamuhurira gicoka ngimuforwardira message ni respondire ni andiheire 500 thome boys koguo hari 7,000 na nie ndatigia cigana he mutumia ungi wa bata muno etagwo Halima Hussein nake mutumia ucio niwe wangomborithitie nyumba ceki nake ucio ni arugamire na nie hari muthuri ungi wa goro muno uria utirite ciana ciakwa etagwo Deacon Peter Nyokabi Kinyua no Peter Kinyua Nyokabi ni wanyita ni ndauga wega ka njokere aca ni mandu gutinda ho ndigutinda ho na ndietagwo njoki ucio nake niwe undireire imwana ciakwa ucio ni Ngai ni anjamanithitie na arata goro riu thaa ici ureka atia riu thaa ici ri abotige orera abotige kunjuria kana urenda nginye hau ndukwenda ngutaririe ngikwenda tuikare muno ke tuhe handu hena point riu mwana wakwa ni aingira cukuru form 1 form 2 ni aingatirwo aingatwo ri ngigithie na ngigikora deputy na mbasa hindu ithe wa ciana ici ndakumaga na thutha ona ndie ndaigua thaha kana muhura ndie ndafuatwo ni kihi kana ngui thiini wa family iyo koguo ndiendekete nginya kihi kana ngui gutiri uri wafuata maheni ni make riu mwana wakwa aingatwe form 2 ri ni ndathire kwi muthenya uria ndamucokirie ri mwana wakwa ngimwira ni tuthie ngukuruta cukuru ino ngurehe kou ni turiganitie na itura ritagwo Kiamariga ni riri secondary itagwo Dr. Wachira mwana uyu wakwa akinjira mamu ota uria Ngai atura muoyo ni ndigathomera secondary ingi ndirathomera uthome tugithie principal athome ari moru no Ngai ni mwihokeku ndakorire deputy witagwo Ayub Mutito muthuri wa goro muno na mbasa ucio anyitiriire akihitha ta njaga riu ri riria ndagicokire ri ni ta mundu kuria ceki ri kou ni gwa Chang'a mwana uyu riria mweri-ini wa gatano ni ndaingiriire wira wa kwendia Chang'a ngugi tondu ni ukionire thina na ni ngwenda kwariria our deputy kuhitukira nginjitikiria njarie etagwo His Excellency Your Excellency Rigathi Gachagua ni uraruta wira mwega muno wa kuhurana na Chang'a
na nĩ wega no ukihurana na Chang'a ndaguthaitha ndinyihitie u consider single mother tondu single mother nyingi nicio ciendagia Chang'a nao makorwo ndiendirie Chang'a ndihithite cibu wa gwitu ni muru wendagia Chang'a wihithite ndendagia ndihithite Chang'a ndiandikagwo taihu ihana bangi kana ndawa cia kurevia riu ni kwendia Chang'a riu ngiendia Chang'a ni ngwenda our deputy a consider majina bena kwendia tima githi na mbere na kwendia amenye uria gu support single mother nigetha ciana ciao ithome tondu tiga ni Chang'a yo mwana wakwa ciana ciana ciakwa ni ithomete wa mbere ucio wa ari thaicie Zitek third year university yes wa keri ni ekite form 4 ngaga hinya wa kumutwara ha guthoma wa gatatu form 4 ngurika secondary wa kane form 2 ngurika secondary wina ciana icio ciothe na ruga ni ithomete wega na Chang'a ni andeithiriirie handu na ndikuga yage kuhuranwo nayo na inyua thondeki ona inyua thondeki no ngwariria muigaga ati mwekagira Chang'a thuruari ona inyua thondeki ri Chang'a yo twendagia ri iyo ni genuine ninyu ni mwekagira thuruari niki ikagirwo niki nie ndiuwi aria mekagira niki tondu mundu agika undu ekaga na gitumi giake no Chang'a ya gwitu ni genuine gwitu Ibrahimu aturaga arugamite tondu akwa kuri itura riciaranagwo ni naku Ibrahimu aturaga arugamite Ibrahimu aturaga arugamite itura naku ni guciaranagwo na Chang'a iria ndendagia andu ni mahutaga ni mariaga na refia kwa ria ndane customer ciakwa ciothe mundu kerorera channel eno Ngai amurathime na ni mukuririkana uria ndamuhoyagira riu rekendia Chang'a we no werugagira Chang'a ni kureherwo no ndikuga kuria ndarutaga aya tutigane na icio toticio turehire no ndingiona handu kuretio Chang'a ngigwa handu harendwo kuonanio Chang'a genuine ukanjetha acio mendagia Chang'a njega we ni wanyuaga aca ungiendiete kindu taranyua ndianyuaga tondu wari muhonoku ona ngimiendagia ni ndeti na ningi ngugireke ngwire oma iria itagwo ma urefi wa mutumia ti mwega no na ndariyo ati unjirire mundu uyu turona thutha akamereta kahari ndariyo ri na ni waigwa kuria Ibrahimu gaturaga arugamite ri egukahitukite nanie ta nguku o haria ukomete o haria ngomete na ni wamenya ni kuguru kwi haha kuria kungi gwi kwa mutha koguo ndianikite tario era itura ringirira haha uguo rito atumia mambirie kuingirira njohi na wanake magitiga riu nio moyaga atumia na oke marituhe ya kuria koragwo ya kuria ni booster kuria ngavana yo ciari gutire giciki ndakinyite na ku riu thaici ureka ate tondenda turikiririe thaici ngugi muthuri murata na ndakwira mundu mume ucio ithe wa ciana ciakwa etagwo tawe tiga uka utucambia koguo ngugi ngiaria nawe ndiraria na ritwa ria ithe wa ciana ciakwa tondu ona twagitigana ndui noma no we thaici ndutaga wira wa nyumba we house help na ndi wakiigwa twana twakwa uria tukiri urutaga wira wa house help nigetha hote guthomithia ciana nigetha hote guthomithia ciana urutaga wira ku ndutaga wira na haha hetagwo kama ugukinya bypass ya Ruiru wingire na hau kama kiskona riu musara uyu ni hota guthomithia ciana musara uyu ni ukoretwo kihinyiriria muno ni ngoretwo ngihinyiririka na ni ngoretwo ngihanga nginya basari na kungi itironeka na kungi ona cioneka ri basari iria ya goro muno ni 5,000 no igwa ndina ciana igiri secondary ndino yo we university ndino ri ongi ucio ongi nake ri no mwana ni abatie gukorwo handu ni endetwo Nyandarua Polytechnic athia ageke plumbing no nuona ndio muhinyiririku tondu gitumi kiria giatumire decide kuma kuria checkpoint ri ni ngugi ni ndakinyire handu kuu ni kwa riuwa kariuona kona thirikari ikiragwo ndiraruta wira kariuona kone gatuhinyiriirie kuu kwi ruwi rwitagwo Mutara ni rwahuaga na ni kwa reithi riu areithi magathama ruwi rukahwa ni kurimagwo riu ni gwakinyire handu ngugi ona ndina njohi nyumba tondu tikuhara ndaharire ngaga customer mwanake wakwa wi Zitek ri
Ucio ndoe kwirwo ni nyina etagwo Njoroge. Njoroge kuhana gutari ndoe kuga ca. Ni gwakinyire handu ngiaga fea ya ciana iria igiri ciinuke. Ngimuhurira akinjira mam ndukamake. Ni agitumire fea. No ni ta mundu ni ndaikarire handu ngiita kamucemania ngiuria enie Mumbi mwale wa Mwangiri kai ndakuire ndi muoyo. Mwana uyu wakwa na ti murume wakwa ri. Akundeithia ni akuhota guconcentrate na mathomo. Ngiuga ngukira ta arume ari angi tondu nie mwena omwe njikiraga mugutho ucio ngi thikati. Toni cia arume ikoragwo ki? Igoti. Ciakwa cikoragwo igoti. Ngiuga ngukira in fact ndokirire kuhitukira murata wakwa nake ndateithitie na njira etagwo Damaris wa Boy Kamau. Murata ucio wakwa nake ndamuteithitie hindi mwari murwaru. Nake agiuka agiguteithia. Nake agiuka akindeithia. Ni akoretwo ari uteithio nginya haha nginyite ri. Ni akoretwo ari uteithio. Riu thaici ku uraruta wira ri na ni wohoire rutha nigetha uke. Ndi hoire mnduci rutha nigetha ngiuke. Tondu nake no tukiarangitie. Mundu mwega. Ngai amurathime. Mnduci wakwa Ngai akurathime. Tondu ona kunjuragia kana eguko life. Life. Tuti life. Oh. Okay. Nyakwendete. Ni wokuhuraga. Na muikarite nake. Tuikarite nake uyu ni mweri wa mugwanja. Tuikarite nake wega. Ngwataniro yake na ciana. Riu ri kiuri ni atiri taru thaici ungiurio mundu gwitwo Mumbi ri urio mundu ringi urakwirora ringi ungienda guteithia atia? Mwiroreri wakwa ni undu uria ingienda ndeithio muno ni mundu uria ungihota kuni support na ngihutio ni rugano ruru rwakwa ri. Ni ukunjitikiria heane namba yakwa. Ugambauge ni kiungienda uteithio naki? Ni nyende guteithio na mbia. Bia cia gwika atia? Bia cia kurihira ciana school fees. Gutia gucieta school bia uga no nyende kurihirwo school fees. No nyende kurihirwo school fees. Na kungikorwo kwina mundu wina wira ndihagwo 8,000. Na ni ageretie mutumia ucio kurihaga ni ageragia. Ona we ngugi tondu ni njuyo nawe network no nene network yaku ni nene ri. Ona mutumia ucio unyandikite no ndiramwirite ri. Kungikorwo kwi handu hangi ingionerwo wira tondu ni ndirenda nginya gucokanirirwo na ciana ciakwa. Mwana wakwa tondu ngugi ciana ciakwa inyagukanite ta mai matheru. Umwe kwa my brother. Woi he handu ngugi turugire. Ni mathaa ni mathirire. Ni guthira marathira riu. Kairetu gaka ndarerire ni kanjethire. Ndiamenya kuri undu ndekaga. After 11 years ni kanjethire. Riu kena miaka 20 kindu hindi iyo. Kena gakinjetha oi na nikarakwiriirwo ni muthuri. Oi pole sana. Ngai aririkane kana kau kungiko kwina handu nginyonera counseling no nyende gekwo. Tondu ni wona nyina ni akuire ni karecokia muno. Ni wona nyina ni akuire ndagatiga ni gathinikire ni gakearia kangi gakinya kwiaria tondu gakiri na kanua na ni kagima ni gathinikire. Riu ni gacokire gakinjetha. Riu tha icio uyu second born ni kuari. Kuma gakwirwo ni gatirakwiriirwo ni muthuri tene. Riu ni gakwire koi we ni we nyina. Koi ni kanyonetie ni nie nyina. Na we rugame nako. Ngingiaga. Riu ri kira andu nigetha turikirie mundu ngienda guteithia. Mundu ngienda kundeithia. No teithio uria wothe angihota we munene we munini no nyende wira mwegega ono ngeigwa ni ukuhutio na mbeca undeithie tondu ndi muhinyirireku ni school fees no ngene na no nyamukire kuhitukira channel eno ya. Ndukiheane namba yaku ya thimu. Namba yakwa ndire igiri ni 0706 494 814. Jokere. Icokera. 0706 494 814. Irutaga ritwa Mercy Mumbi. Riu ri ngoro yaku no igwe ni yakena? Ngoro yakwa. Ngoro yakwa ni ndiraigua ta ingenu. Kungiko ni wa mathaa makwa ni mathira ndukwenda twarangi. Riu ri maundu mothe ndwagitwira. Eno ndutatwirite. Kana uka hindi wingi. Ungienda tukorwo na ingi no njuke. Aya thank you ni tondu wa guka ndukiugire andu horo no gicokie ngatho. Ni ndacokia ngatho ngugi ndagucokeria ngatho ni kuhe platform ino tondu ni njui he mundu wiho urakinyite muico na akaigwa ta ngiuraga ringi ni atigwo ni muthuri aciari ake ni mamwamukite no na inyu aciari mwamukagire ciana cia iritu tigai guthinikanagia ciana cia iritu ni kuri muiritu wendete guturia kihiko na ngugi ngwire mucie wa muiritu ungikorwo we muritu aciari marugame na muiritu wa ucio mucie ucio no uture no muiritu ni oka ni akwira ihi kurathie gutia iritu othe aganu
gutiagaga omwe mwaganu no mundu ni amenyaga nginya mithiire ya mwana wake okay nigetha nginya tugitira ikuria iturona amukagira ciana cia iritu na ciana ciao riu ni thengio muno ngugi ni ndakena no na Ngai akurathime woi ni nyendete kwendwo muno ni nyendete mucii ukwendwo haka hari ndumwire nyendete mucii muno ni nyendete mucii na ndi mugima ni ndingenda mwanake na we uranyenda ungikinya ni ukunyenda ni ndire ndaraca ndire ticio na ndire bara ya kugererwo koguo ndugoke kunjama ndina ironda cia nguraro cia wendo koguo ndugoke kunjama ndugoke ndie kunjama ndie na irio ingicamwo muno ni igagayaga na ndirenda mundu wa maica tutaratigana murie maica riu na ti guciara ona to ndigikinyete menopause no uitikaga na ti cai uitikaga na ti cai riu ndago rukobo kimenye rukiundo thengi ni tondu wa guka ni twakenda muno na ni thengio kwi Ngai na rira ni gukuite ngaci kana rire guku gutiriragwo guku ni kwiyumbia twiyumbagia na tukamenya ati maundu mothe Ngai ni ekwagirira angikono hote guthomithia we have good people ikono sponsor mwana ciana icio cithome ari na mutumia namba yake ni atuhe thimu na tugacokia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku Ngai akurathime na gwike wega thank you ni tondu wa gwitikira guka amen asante thank you so much for gucokeria ngatho cia manyama ni tondu twanite hamwe na ithui ni tukenaga muno ni tondu wa ng'ano iria tukurehagira haha nigetha ugathi namba korwo guthikiriria tugakena muno ni tondu wa wendo waku thi namba ukorwo gitu subscribe no support wira turathi namba ko tukiruta tugacokia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku Ngai witu akurathime na gwike wega ni wega ngurikendete Promito mario kuo no marakurutira mawira ta maya. Hello guys, my name is Jimmy from Promito Limited and I wanted to show you the kind of works that we are doing, some of our active construction sites so that you can relate when we say that with your 30% we are able to give you properties like this. All you need to do is to open an account with us and thereafter we load you with 70% of the money. This is a 5-bedroom house. It would cost approximately 6 million or thereabout and we can give you this kind of a project if you come to us and you say you have a vacant property and all you are looking for is to see whether you can get some money and then we load you with the 70% and then you are left paying bit by bit. There was just a vacant property here. Now look at the kind of a home that is coming up here. It will be ready in the next couple of weeks as well. It will be ready and the owners can occupy it on care rent and you are left paying bit by bit. All of you were asking on how they can partner with us and how they can become part of us as Promito agents so that you can influence your friends, your relatives, your colleagues at work, the people you live with, your churchmates and everybody else. You just need to give us a call and then you start mobilizing your people and you start getting some commissions because people are getting good commissions with Promito for purely just referring their friends for this kind of services. Give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 or you can even write to us info@promitolimited.com. Karibuni sana. Thank you. Twakena muno tondu wa wendo waku thi namba korwo gitunengera turakurikana twakomenyithania ati Terrain Africa ni area broti nguthi guku bururi-ini ara marakwenderia broti kundu gitogwo matuka nyonyo na marakwira broti icio ni cia muigana wa 50 by 100 broti icio cina barabara cina thitima ci kundu kwina maĩ na ni kundu kwega muno aiko netha handu unge invest because of the future we ciri horo igi Terrain Africa marakwira kuru kwina maĩ kwina thitima kwina barabara broti urendirio muigana wa ciringi 199 wariha cash wariha na meri 3 tuthate wariha na meri 6 250 nigetha ukorwo ukinvest because of the future turakwira wetikira kurira CEO wa Terrain Africa Mr Simon gwatukira 0713 64 22 21 nigetha ukorwo na ugi ucio we investire nigetha muthenya ungitugiuka haha wakorwo uthikite mbeca ciaku handu cingituika cia ukorwo cigiguciarira twagucokeria ngatho cia manyama tondu twanite hamwe na ithui na twakena muno tondu wa wendo waku thi na mbere na gusubscribe na gushare na gucomment ni tukenaga muno hingo ciothe thi na wega tigwo na wega itigire gindu makonana ni jitongo wa Karanja MC Mumbi wa mbaara ya Marigu ni wega.